Ndo thikũ ici yacemania na gĩtonga kĩmwe gĩa kwaira gĩtagwo John wa Fond Place aratũra aranjĩra ndakũhe mweri ũmwe ũkorwo ũpunguzĩte weight kana ngũbute. Rĩu ndĩrageragia kwĩyũria nginya weight no kĩndũ gĩgatũma mũndũ abutwo. Rĩu nani ndacoka ndamenya ndahota gũcererwo kwa Liz. Ndahũra thimũ ndĩmũrie boss eko ũndũ nĩwe ũkoragwo arĩ PA wa mũnene akanjĩraga ti mũkinyu me nake hau. Oguo nĩ njũkire tene mũno Liz amũkĩra tiga kwaria Liz nĩ njũkire tene mũno Liz nĩgetha njũke ngũnyitĩrĩre ona kanyamũ kanini tondũ nawe nĩ ũkoretwo wĩ part and parcel ya mĩtũrĩre itũ. Liz tũrutaga nake wĩra kambuni ĩmwe kũrĩa kwa Dama Mobile Spares kũrĩa tũthaithaga andũ othe morage thimũ ciao, thimũ cianyu irothũka, Ngai ĩmeni nĩgetha rũciũ tũgacemania kũrĩa kwa Dama. Wathiĩ gwĩkĩra thimũ mwaki-inĩ ĩgathũkia charging port nĩgetha tũgacemania kũrĩa kwa Dama Mobile Spares. Ũguo na Liz nĩ njũkire na arata akwa, mũbia nĩ wega njuge nĩ njũkire na arata akwa me harĩa. Mũrata wa mbere twathomaga nake cukuru ĩmwe primary school etagwo Liz, ũka Liz no hiũhe. Mũrata wa kerĩ nĩ mwecuma etagwo Karo, ũkahaha Karo tũkagia kambuni etagwo Ashas Kenya. Mũrata wa gatatũ Gĩthũrai gĩothe nĩ gĩake etagwo Wambui wa Gĩthũrai, mahũrĩre irũhĩ wega. Mũrata wa kana nake nĩ mwecumua thirikari-inĩ ĩngĩ aranjĩrire agakorwo arĩ waziri ministers magĩthiĩ kũrĩa retreat ya Karen agakoragwo kuo etagwo Karo. Karo nawe oka. Na mũrata wa mũico na ti wa mũico biũ etagwo Christine Shiru nake endagia mĩtumba na onake no mũrata wakwa. Ndĩrenda kũmũria andũ arĩa njĩraga nao finally mũbĩa mona agoka haha akakwa. Relax. Finally ndĩna mũrata ũngĩ wa mũico ũka haha nĩgetha njĩre arata akwa mũte. Kuma kũrĩa Canada, a great friend of mine na still no gĩtonga gĩakwa etagwo Joyce. Ũyũ nĩwe ũhete wĩra mũkawa wĩ haha mũgũtha wĩtagwo Gĩthegi Bay ũrĩa ũkoragwo harĩa kadamu-inĩ ũrĩa tũinagĩra kũrĩa tuoire video tũrutaga wĩra nake kuo. Ũmbo wa chapo nĩ ũgwĩtwo Rita no nĩ mũndũ ũratũrugĩra chapo wega mũno. No arata acio angĩ akwa a Kogi, a PP Auto Spares hĩndĩ ĩrĩa aya meho-rĩ mũreke njuge mũrĩ others. Kwa ihinda rĩrĩ Kogi no ũnjĩtĩkĩrie tu mũbĩa na no aya tu ũnjĩtĩkĩrie njĩte mũndũ ũrĩa wani introduce na Dama them days etagwo Kogi na Kogi Investor. Ũka haha koragwo na Kogi's Corner na Ngai arokũrathima mũndũ ndariganagĩrwo nĩ wega wekirwo nĩ mũndũ kana njuguo. May God bless you. Na finally njĩte gĩtonga kĩrĩa gĩtũthondekagĩra tu o gĩkĩ tu tondũ nake nĩ mũrata wakwa ũrĩa tũthondekagĩra ngari citũ ciathũka etagwo PP Auto Spares. Acio nĩ arata akwa etagwo Karis. Acio nĩ arata akwa. Ndinauga mamake Boaz ti mũrata wakwa na ndinauga Judy ti mũrata wakwa. No kũringana na protocol ya gwitũ wĩra-inĩ ndũngĩgeria gwĩta mamake Boaz kana Judy mũgathĩikaire thĩ. Koguo icio nĩ policy cia kũrĩa gwitũ kwa Dama. Koguo arata akwa nĩ ndĩmwendete mũno ndĩmũtĩte. Nĩ njũĩ ona harĩ na arata angĩ binamu hena arata angĩ hi Bruce, hi Sis, hi Kasi. Nĩndĩramenya ndĩna arata angĩ no rĩu mũnjĩtĩkanie kũmũbĩa niĩ o aya tu no tũkuoya ciao
utukane n'utwakwa tunini nigetha horo ucio wagire isi gukene ndukamake gutikaine wega no gugikara wega ndureka. Thank you so much. Ndĩrenda wone tondũ niĩ nĩngũrithia kwenda polisi ko nĩ haitũ wahĩtũka haitũ na hau mbere hetagwo mbere ya ihũngũ kwa cũcũ wao etagwo wa Gakũrũ macerekana cũcũ witũ etagwo mwarĩ wa Karangũ na Lisa arutaga wĩra na thirikari ya kaũntĩ ya Nairobi. Thaa ici onamenya nĩ mũgatanũka ũguo ukareka mbica-inĩ nao sawa. Boss wangu wĩra akinya Gĩkũyũ akagũra santi aikũrũka rwaka gũtirĩhotaga kwambata Gĩkũyũ akagũra maigũ nani nĩ Gĩkũyũ ũkagũra oro hau santiba wewe wambĩrĩria gwĩkũrũka ndũkagũre Gĩkũyũ gũra rwaka maigũ tondũ nake nĩ atũhe 50,000 mũtimũhũrĩre rũhĩ wega. Rahma nowe wale muithiramu agicoka agitiga na nĩ atuongerera 10,000 mũthia andũ mũrage wa Jimland nĩoka mũrage tonake atuĩkagĩrĩra CCTV electric fence ciothe oka nĩacha bobo na reke ndĩmwĩre mwĩra wake nĩ kũruga chapo tu. Wewe wa miss chapo ndamwambia na cravings ya chapo kana alabuda ono ndũgatinge ũgĩthĩnia mehũra thimũ ciũke etagwo Bobo nake nĩ ũtuongerera 2,000 tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Ũrĩa agatagwo Jinko nake nĩ atũhe 2,000 ngai akũrathime. Jane 1 wow. Mary oyo uri wagũkĩte abangĩte mũndũ ũgwĩtwo Lisi no igwa kana korwo Lisi nĩ egũikagia kĩũndũ kĩũru akorwo ndagũturĩte nguo ya event nĩ gũkĩte rĩu nguo ĩno ũgekĩra sani na nĩ nguo worth 40,000 nĩguo ndĩrauga we weherie remote nĩ 40,000 minus 0 moja nĩguo worth 4,000 mũhũrĩre rũhĩ wega yakũheo magego na ndogera kwa wanu nĩgetha gũcikinyie 5,000. Thank you. Sawa ũguo ũngĩona mũndũ ena mask ndũkamũrie no kũhe na mũndũ ũraiyĩrire magego make kagoima na tondũ niĩ tũrĩ gĩtũmi kĩa ekĩre mask na ima make nĩ ndaikaire ũru nĩ atũrora biũ na nĩ aheana 10,000. God bless you. Nĩ wega kũririkane ũgetagwo Emma na hĩndĩ ya ũhiki wake we nĩwe warĩ guest artist na kĩu nĩkĩo gĩtũmire oke na nĩ akũhe 5,000 tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Thank you. Mũbĩa mũrage wa Jimland nĩoka mũrage ndũkage nĩ ũndũ wa investors rekei tujoe cioyo rĩu njokerie mũndũ ndũgĩtũmũbĩa. Habari pastor, uko salama? Bado uko na tumaini? Asante. Tunataka kumuraga wa Jimland. Muraga ndũkage gitu gani? Muraga nĩ wĩra nĩ. Muraga. Thank you. Please. Ndio ukinite. Wow, thank you. Shilingi 5,000 kuma kwa muraga wa Jimland. Tumuhũrĩre rũhĩ wega. Thank you. Koguo ni mũkerera rĩkia. Basi nĩ kũrutĩte mbeca ciao. Ndio kurati. Ogama huna. Andũ a Ngai kama nakinyanĩrithia kĩrathimo andũ a Ngai. Mũrĩ akenu? Mũrĩ sawa? Oyai moko manyu na igũrũ mũroria ndungata ici cia Ngai. Ugai Ngai amarathime. Amen wega. Ugai Ngai amarathime. Ugai Ngai amatũrie.
kire kiratuma ngene nĩ gũkorwo nĩ mara understand maũndũ marĩa Lizzy aragerera mũndũ wa Ngai itaha maina itaha amefika my brother tunyitire mwana ũyũ Haji thĩinĩ ti ũndũ ũmwe thĩinĩ nĩ tofauti wamũkana Emily very good Jane Wajara tuajora turehe tu aya tu andũ marũaga na kĩrĩa mbeho ũngĩgathiĩ mbara-inĩ ũngĩgathiĩ mbara-inĩ rũa na kĩrĩa kĩho ira ndatinda haku ndatinda haku tũrarĩ hau na ndigũtinda ngamba gũkwĩra nũ na tũraikaranga mũno hau geciria kũhũrĩre ngacoka ngareke ndige thank you andũ a Ngai haha nĩ mwathani ũkwaria tondũ nĩ mũrona ũrĩa kũhana Mainoka ehe ithano cia kau igũthĩti